ndaharera go nikurakora nigukuru riu nigukuru riu gutira ira twari uhoro wa kiria ri na nä kå nyambe ngå geithie må no nä må thuri ra twä taga mwarimå gathu nä wamenya wahare ting'ang'a DEB ndageithä må no ti ndä rwara kä amå kä ra intakes cia boy child na mwana waku na nä raigua neretirwo kå raihu na å gakä ona gathu amathondekaga makagä ra by the way mokaga wega må no tondå werä he is also a mentor wanyita to mwarimå tu by the way he is also a mentor ni mundu wikwariria ciana arutwo kumariria mwarimu gathu by the way is a class of his own onge muno no ne thari mundu mwithi na rorete kuria mbeca cia andu akuru ogana thari ithako but God has given him grace atuika ati is aging grace free hare ting'ang'a DB wagikorwo wi area cia kuria twitaga kiria ri area cia ting'ang'a cio cienyewe kuria kagongo riukiri ona riuki by the way ona haria twitaga riri haria twitaga tutana kinya haria ikino area yo hau uguo utana kinya na hau ciana icio ciothe mundu rarigwo haria ngitwara mwana wake ri especially a boy child ri tumuneane he mwarimu gathu by the way utekumakania rahanaga aja na kuga gathu ndakiri kindu agitagia gutihana kundu kungi uragio tiriri ndugu agatiriri mundu ugithio na wewe mzazi tulikuwa tunasema hata kama ni kwenda tunatakaga mnyama ile inakuaga na miguu ine ambayo inasemaga me na buzi yenu inatokaga pesa gapi inafikisha pesa gapi dile kitu zake aza ukore mwalimu ucio hau mwananirie nake is very good by the way umunegere mwana aturu agacomoka kuwe kindu tondu mundu ona niguo gaciana nyingi mundu ringi ni arikia class itaumari ndana max icio tene nyingi no aingira secondary athire tondu we ni chance yagite ya guthoma ni ya guthoma akagia na chance yo no kaigua ati mwana ucio ni acokire gutuika a very important person very true tuna andu aingi muno na methirikari na mareka maundu manene mathomeire thukuru cia ndi na angi ni gwithomithia kuriganaga ringi na ringi environment ira mwana ariri ringi ni aga kumuviva akorwo ndanahota gutuika kiria we angienda no agacoka ningi agakagwa moko-ini mangi maundu make magacenjia tondu ariri kiria rabatara gwikira thiini wa mwana ni seriousness ya ihinda riu riho serious atuike serious na ihinda riu riho mangi maundu mangi ri na maria mekumukora thutha-ini ucio ri macio ni makamukora no atuika serious na ihinda riu riho ri ihinda riu ni rikamuteithia kana seriousness yo ni kamuteithia gutaku mahinda maria megucoka moke wanyita riu ni turaragia haha irana riu kio gatumandirikane ndeto icio turaragia horo wa basari cia kuria Mandera ira kiani cia ciringi milioni 350 tariu muthiri ndathira ngiko na he mundu ranyumire thutha na kindu gitagwo riri at fact finding mission wanyita na ni mundu very knowledgeable wanyita na ranjira atiriri okorwo tariu Kiambu gwitu ri no menye Kiambu ina elective wards 60 ri basari ira cingiuma ingikorwo cie nyingi kuringana na uria o marona ri no ciumire cia kindu milioni ta igana rimwe wanyita 100 million ira ikwamba kuma no ona ni ciima cia igana rimwe basari cia milioni igana rimwe agaramu hau muthuri nyendaga ugakorwo wiho thiga kitira eretaine reke tuthie haria uthiaga atiriri gwa kinya ni mugaire wa basari 85% ya basari ira cikuma ri indengeragwo MCA wanyita MCA that is 85%. 15% ri ikarigia na executive na karigia na governor we mwene ogwo ri governor no yatiriri he 15 ri ni akuya 12 atigiria ayange ithatu ogwo ta bothi he kindu twitaga riri tondu ni nyona gukona ga curator tathie riri toya milioni igana rimwe muthuri 100 million 100 umenye wandike igana ucoke ngire no tithatu ndakuri ici ndakuri milioni ndire yacenjia ni kure mundu aikaraga muno agikamehutia karigana ni no tizigana haya rigana riracio rigania na riri na 85% I'm 85%. That is 85 million. Kadiguo. In 85 85 million. Ke horera. In 85 million. Ni madavule ke ni mabesa ri. Mabesa gorawo de sawa. Is your 85 million ire. Divided by 60. Igoka 1.4 tokuya wadita riri eke tuwe wadita gatuanyaga tondu ni deserving few ndukimirigithania na ri na kawe dani niguo kawe dani ko kwena itonga we
Wahita. Yes. Basari ici kuheanwo cigana-ine. Koguo no 1.4 ri. Ka tuke gatuanya gakura kwa murata kwa itagwo Jakimari. Kwina kindu ta 35,000 voters. Yes. Acio ndi voters. 35. Wanyita. Esiana. Riu niho kwenda tuke estimate. Reke tuge atiriri. Aria ma applied basari kuu ri. Basari applied. Reke tuge ni kindu ta 5,000. Andu 5,000. Ni ya applied. Aya tu divide na 5,000. Ndo divide na 5,000. Ciathika mbeca cigana? Coka magu kwa mbeca cigana muthuri twire. Urabria kwa ciringi 200 maita 3. Ciringi 200 we nawe. No, we are being practical here. No, it is. My calculator is. I think it has a problem. Up to date. No, I think it has a problem. How can you give 283 shillings to a parent that is the bursary? Yes. Hey. Those are numbers don't lie. Higher. Numbers don't lie. Hey. Yes. Atia. Ciringi 200 maita 3. Ndathie ku tondu wa riri. Kundu ku ne nindi. Yes. Ungorora area agatuanya gari. Ndihana memburi. Asa. Na ndihana kundu gwita wakaha wendani. Asa. Ndihana kamiti kona. Asa. Nwanyita na no kiabu. No irio kiabu. O Duberi ri. Duberi ni kaha kidogo. Nwanyita. Igithiga ri. Kwena arimi na andu matukanite. Na kuria githungu kwena arimi ya iria. Ni andu matukanite. Kwaguo na ne ogwenda kuga atiriri. Ona bazari icio nacio ici cia wodi ri ni irorwo itie kuigananio tondu MC wa kiria ri o wa Kiambu township ri okete agoka nginya guku kwa British guku kia Mumbi na no wethedegua ciana cia thedegua iria ithomaga thukuru ria wethevio igithomaga kuria Johari kwa mwarimu uria murata witu na Johari uria cirere hamba cigana no ri uririkane atiriri matura macio ri mena thukuru ta kiria ta io turagweta kiria no menye ciana ici ciothe ni irabatara basari no menye mujumbe uyu agira etagio bia ne nginya mundu ina mwana university OMCA ni mundu ina nginya mwana university urauga ati ni ara mwana wake ni aringira university kana koretwo university ni aremetwo ni kuriha ri mwana uyu ri egetwari uhoro wa mavi kata egetwari uhoro wa ma ciana cia madera ri ira igirire mangu muciari raruta onaki kiria kuriha ino anga uniform na kiria kingi ngiripe vitathirire ire irerwo ni thirikari ri ni ndihe ni county ciari ni munengere ki ceki ni munengere ceki tiari nayo anyita nayo iyo nekirite muhuko koguo wira uria munene wake akuruta no wira ucio wa gutigirira ati ni agure mwana uniform na tuindo turia tungi turabatarania haya uyu nake wi haria tureta kwa mundu ugwitwo Jakimari uria gatuanyaga ri nake etitwo mangu etiguo muciari uyu ri eretio ni thirikari ikamwira atiriri tunengere ngiri 53 mwana waku ni arekete wega aingire mangu haya tobe tucoke thi aretio ngiri 26 first term kuingira gutonya mwana gutonya niguo muciari ni arutanirie piu akerutaniria wega kuria gwitagwo kwirutaniria muciari uyu ri hari kwirutaniria gwake ri umenye hena kindu kiragitwo uniform wanyita ya kuingiria mwana acoke ime hau to uniform tu kwa indo toigwa ngaire twanga IW anga ndui na ndui icio ithire thiino wa kiria icio ni ciake we ni amenya uria gwika ariheirwo tuition wanyita kwaguo ri thiino wa mbeca cia kuingiria mwana cie cika ri tamu ino mwana uraingira national ri ukorwa akiingira na around kindu 60-70,000 gutonya gwika nigetha atonye tondu methagio nginya bia cia insurance ndai mainjuaga ki anyita inda izetia kwenda atumirwo kuringana na muimwe hau ugo ari no ni hari bia cia insurance we mbeca cia insurance cietagio thukuru anyita mwana uyu ri ni egwitio tumabuku tungi twetagio twetagwa nganguru denibero ni egwitio bible ucio wira wothe ni wa muciari nginya kugura ithanduku atlas na encyclopedia icio ni wira wa muciari icio ni ciake ni okuruta wira ucio koguo muciari ri as of now mwana muciari uraingiria mwana national school iguru ria ngiri 26 tons iragitio first term ri hena ngiri ngita 30 kana 40 cia iguru expenses cia mwana riu exactly cia iguru wanyita acoke athie hara wabici ni ya Jakima aihurie kindu gitagwo basari Jakima arugame amwira na kihoto nie negeretwo 1.4 cia basari kuma kuria ni governor ni governor icio ni cia negerete na muri andu ngiri ithano o mundu turamwandikira ceki ya ciringi 200 maite thiri wa mwega ucirwo ta wa mwega ucirwo ta wa mwega muciari ucio ri niki ngingigiria rume Jakima
Aro ciringi magana mele maita thiri. Ate nĩcio basari. Nĩcio basari. Mayago ngiri igĩrĩ. Uthiete muno mwana wa day school akayo 15 wanyita aya uyu wa kiria wa thukuru akayo ngiri igĩrĩ amarathie national ni 5 agikora ni university ri no menye MP no kana mundu no oreka ati maundu macio wacoka wa imathie wambate ningi ya MP wanyita nao ningi ubo mitiri yoke agavana ubo mitiri ya mama county iyo wage Toro ndagikoragwo kogo wina kindu 7,800 icio nicio wina cio uthiururukite riu utongoria na ndi uritwo kindu tondu form yaku ya baba ndi uritwo kanyamu yes riu icoke unjire atiriri tukwota guthomithia ciana citu atia nigukurema na githi gutikurema nigukurema muciari ucio na githire na thina munene muno ta imagine atiriri tungikiuga atiriri no tuone thini wa Kiambu County ri tuone mbeca cikuhota kurihira ciana citu onokorwo tigana kwa igana imarihire nuthu okorwo nuthu ya ngiri twarari oro 53 ri utuike haria hothe we wona basari ri no wona basari iguguteithia kuriha nuthu ngiri 25 which is very hard ngiri 25 uigwate ati uigwate hena muciari uraheirwo basari ya ngiri 25 onairwo no Dire ndaigua thini wa matura maria ona MCA no ndige no angire na andu ake na wamareta andu wao ungerutirwo ku na ni we ne kuroragwo na kindu gitagwo cases need cases imagine tondu kuri andu mundu koraga ugakora ati mundu cia wira ena mucara mwega no araiyuria basari iria riu tondu mbeca cia Kiambu iria nyingi githiaga na guku North Eastern na Mandera na kuria kungiri na no twaritia tugutura twaragia na tugaga ri riu maundu mamwe by the way nimo maya twaragia horo wamo wa ciana citu nigetha twaure muciari murigo ati ati kuga bururi nduri na mbia weci mbeca ciekuo gikorwo mundu mwana wa Mandera ararihirwo school fees yothe ri Lamu county ndagwirire ikoragwo na andu 143 county ni county mataritwo guo rugama ya ona acio ingi gitara Kiambu 2.5 Kiambu 2.5 yes no ndingi mwakiurio ri mwe mugwenda one man one vote one shilling mugaiga tutire ya bara Lamu county no menya atiriri kigina kiria kingiraga Lamu county gikorwo gikigina kinene ukira ona kiria gitonyaga Kiambu county na turari horo andu 143 ruiru rio nyewe ruiru ri population ni makiria ma 300 ati constituency ya ruiru ni nene gukira Lamu county ya Lamu ndeto izire tongeni ndreciria atiriri ona gwiciria ona hihi Lamu ni yakiria igiri ikona constituency igiri Lamu na gwiciria imwe igana ward ya Jakima andu aria mekuo constituency imwe ko agithi kwake kware mubunge agikorwo agiragairwo kigina kia mubunge agiragairwo bia cia mubunge no riu emoko-ini mawa matangi amnyagia muno ena ritho riana kamana riu ri wa mwego ciro ta wa muru ona icikana tutirona ikiuma tamithe kuriha ma contractor andu aria marutite wira thirikari-ini werario mbeca iria itigarite ni milioni 60 nicio turagaya na cia basari ciambe cigayanwo kuringana na uria mundu ari na bata kegwire makai uyu bururi nitugakinya kwa kaitu ria nogu ni gwiciria na ni kuiwo maiyo atiko kindu kingi wa ni kuiwo maiyo na tutiyagwo twi toro na no wana tari wona turaria no wana tari gukirete oguo urigagwo Peter Kenneth athire ku ndinde nyoro ageire ku isongo ageire ku kiarengia guthira riu ni mundu acoka his cocoon na ithuĩ tũtigaga tũkĩarĩrĩria Wanjikũ rĩu tũgambe na ithuĩ ndatuiguaga twakinya rĩu ningĩ thutha wa kũmũhe ũhoro twamũhe ũhoro gwakinya hingo ya gĩthurano mandĩkaga gũkũ Facebook magatwĩra mũndũ nĩ athiĩ kahinda hũthe mageka magic milagwanga mageka magic no rĩu wageria kũmwĩra atĩrĩrĩ twĩna county a whole county
county ngima igana nini gukira constituency imwe ndoria wa mucoba umurie kwa githunguria na andu aigana yes ndumurie na githunguria na andu aigana population ya githunguri macio nĩ maũndũ ma Google ũikarĩte hau nduthi-inĩ yaku ũkandĩka Lamu County population ũkona nĩ andũ aigana ũkandĩka gĩthũngũri gĩthũngũri constituency ĩni ũkeyũria atĩrĩrĩ gĩthũngũri yagĩte gũtuo constituency nĩkĩ yagĩte gũtuo county nĩkĩ gĩthũngũri yamũkĩre benefits iria Lamu County yamũkagĩra ta constituency ta county no twarie ũguo inyuĩ mũtirĩ ciana cia mau nakwĩra ũma these are facts ti siasa ni horo wa kugayatha kindu gitagwo riri the national cake resources iria twi nacio wambe wiuria ati tata ngugu hau muthuri ngugu riri githunguri constituency oguo tutuone atiriri nyamu yo ina andu aigana ina andu ngiri cigana tondu Kiambu yo yenyewe ri aturanirwo wega ri ina andu 2.5 ndore hau wone na ni maundu naonaga anake makirite orogwa na anake athomu andu a mundu ambe arore maundu uria marathie na mbere TikTok ukiroreraga mundu witagwo kinuthia we hau ukirorera mundu witagwo kinuthia na njuguna handu ambe uragia atiriri resources ri na ici ni citu bururi uni witu ri niki kiratuma mwena umwe itemwo igathie cinyinge kundu kumwe handu hana guku na kuo ri turore nigetha ciana citu ko ni ciana citu ri tawandu na bana ne ukora ira intaru mundu well let me tell you andu ametaga theru wakada magiekaga muno na kuhinyirika muno githunguria na ndoigana population na riri ka kwina githunguri south na north todecia gatundu ri gatundu witu ri irarehe na riri na wodi wendaga riri na yambe hingure na kiria githunguri ethagwo githunguri yes githunguri in Kiambu tondu Kiambu ina 2.5 ukondira hitia andu aria othe makoragwo me githunguri turaria uhoro wa githunguri ngwenda turore githunguri ngwenda turore gatundu tondu githunguri moneka tai ona njohi ndinyuitwo muno toria kiria koragwo nyuitwo kuria kiria githunguri ti kunyua we muno ta kuria twitaga kiria twitaga gwitagwo atia guku twitaga area cia Ruiru na Thika na Thika kadabe tutigana na horo cio mathane mathire tukorwo twetha nigetha tugicoka ri tukorwo twamenya githunguri ita constituency ri ina andu igana population tari ukirora ona urore na uguo marekirite na wodi ri githunguri ikeri ina ngiri 35 githunguri ikino ngiri 24 komothai ngiri 40 acio magikinyite riu kiria ngewa ngiri 24 tiari ri uguo mekirite ri ona twakihituka Lamu population no menya acio ti population acio riu ni kiria ni registered voters acio rathoma riu na tutarite nginya ciana aria maciarirwo kuvu athiri Ngai ni ari tuteithia tondu riu ri Ngai ari tuteithia tondu nie ndingithura tariu gwitu tinganga ri mundu gwitwo Mora Napoleon ri anengerwo onokorwo ti ngiri igana aca anengerwo mita wanyita agaire andu atinganga agaire andu akagongo agaire andu akuria ndundu na muoroto wanyita na area cia mugumo amagaire milioni iriku imwe ni guteithia itakuwa imesaidia wanyita tondu alikuwa na ciana ngiri imwe ri o mwana nde ukuaga 10 gitiguo na nigae guteithia muno wanyita 10 ni guteithia by the ona marengira na ngiri 20 ri muciari anengeretwo ngiri 10 ri icio ndijiganu na cia guthi kwaria na mwarimu ciika na ndangikega cia keithano ongerere hau ati thire wake ukorwo ni ngiri 9 atigarite ni icio ni kuhota gwetherera gitiguo korwo no onerwo ga 10 no riu ngiri 1,700 na githe rwajira atiriri githe rwajira mundu akunengerwo 283 ciringi 200 maite kuringana ithabu riria ukunje tugwikite riri na ni kuria gatuanyaga ria gatuanyaga ri guka ciringi 200 maite kwa irungo Botswana na seke kaji na seke waga kuyo acio the ona othe na saimo
na akiri mundu neiga gwake uri oi